Kigo kia moyo ane kumio Jesu anenehe Jesu gitagwo mutungatiri Jeff Jesu ni mwathani ngupu ne gushereire naga gwika maundu mega agakurathima we na mucie waku agakwenda we na family yaku we na ciana ciaku we na andu aria wendete we na andu aria mwendainwo nao arogwika maundu mega arogutuga arokweruhiria muthenya waku aroguthakariria muthenya waku tondu ni Ngai mwega na ni mwihokeku. Muthenya wa muthiri ndirete kuria kiuria gikoretwo gikiurio ni andu na ni series tukoretwo tugitire nacio in our other platform cia difficult kana hard questions in the Bible. Ciuria iria ikoragwo ci ndito muno thiini wa kirikaniro iria andu makoragwo makiuria anja ya kindu giki hihi ni atia, Ngai ni atia augaga, Ngai ni atia endaga gutuira, ni atia tutaramenya maundu maya tondu turatari mahitheri, Ngai hihi agikiaria maundu maya ari thiini wa kirikaniro ri endaga tu understand atia, endaga tumenye atia, endaga tukuokwo atia. Those are the things tukoretwo tukidiri nacio na Ngai ni akoretwo mwega. So muthenya wa muthiri turenda kuria kiuria niki giatumire Ngai umbe mundu muthenya wa gatandatu, tondu Ngai umbire thi na thiku ithano kumagia muthenya wa mbere ungithie hau thiini wa kiambiriria imwe mwari wa imwe uthie nginya mwari wa 26 ni uguthie wone ati uria Ngai umbire thi kumagia muthenya wa mbere kiherania nduma no theri na agita muthenya na agita utheri ucio muthenya na agita utuku ndume utuku. Ngai akiherania nduma no theri na agita utheri ucio muthenya na agita ndume utuku. Tugathie tukona uria Ngai umbire seas kana kweherania mai na thi nyumu na agitua thi nyumu earth na agitua mai macio maingi seas. Tugacoka tukona uria umbire nyamu cia mai-ini, uria umbire nyamu cia riera-ini, uria umbire nyamu cia guku thi, uria umbire nginya nyamu iria ikururaga kana iria ikururaga guku thiini wa thi ta ngiria na thigiriri na minyongoro, indo icio ciothe ikururaga. Ngai agicoka akiumba thi na akiumba vegetation maundu macio mothe, no muthenya wa gatandatu Ngai ni ombire mundu, niguo Ngai ombire mundu after kumba indo icio ciothe na kumba thi yothe akiumba mundu. Muthenya wa mugwanja naguo ri Ngai akiurathima na akihuruka kuma umbe wake wothe uria ombite, na muthenya ucio wa mugwanja akiurathima tondu niguo muthenya uria ahurukire. Riu kiuria gitu ni atiriri, hihi we ni yuragia, hihi we ni ugeragia ku understand kiria giatumire mundu age kumbwo muthenya wa mbere kana wa gatatu kana wa kana ona kana wa gatano, no Ngai akiona ni wega mumbe muthenya wa gatandatu. Kiu nikio kiuria kiria turoria muthenya wa umuthi na ni tugukorwo tugicoka gugwicokia macokio kiria giatumire, ni tugukorwo tukiheana answers ya why God created man muthenya wa gatandatu handu ha any other day. Koguo please watch our next video iria gukorwo igiuka na gukorwo igiuka ita part 2 ya kiria giatumire mundu ombwo muthenya wa gatandatu. Please ogikorwo ndu subscribe ite thiini wa Kigo kia Moyo ke tukurio subscribe, ona reke tukurie ufollow page citu thiini wa Facebook na thiini wa TikTok na Ngai witu ni gugwika maundu mega. These hard Bible questions ni turenda kuria andu aria magikorwo mena ciuria ta icio nditu, you send it to us. Citume haha nigetha tucihote gucirora, tuhote kudina maundu macio, tuhote kuhoya Ngai atuhe revelation, tuhote kwaria na andu aria mathiraga na maundu ma kirikaniro, Bible apologetics as Bible scholars, nigetha tuhote kugia na anja. Ndukae guthii wambiririe gukorwo ni urathoma kirikaniro ugakorwo kwina undu utara understand, especially hard questions ta icio cia kiuria ta kiu turia kiria giatumire Ngai ombe mundu muthenya wa gatandatu handu ha mithenya ino ingi. Please watch our next video. To mutungatiri Jeff
Ngai arogũthakariria muthenya waku hwainĩ wa ũmũthĩ, rũcinĩ rwaku okorwo nĩ hĩndĩ ũrokĩra, ona agũtungate, arokũhe kwĩrigĩrio tũrĩa erigĩirie ndungata yake Job na family yake, arokwenda, arokũhe kĩrĩa wagĩrĩire gũkorwo ũrĩ nakĩo nĩgetha ũmũtungate. Ndacokia ngatho nĩ gũthikĩrĩria. Comment okorwo nĩ ũkwenda gũ-comment. Please share video ĩno, but most importantly ndũkariganĩrwo gũ-subscribe. Wendo rathime.